Wabici-inĩ ya gavana wa kaũntĩ ya Machakos nĩ kuo maabitha a rũhonge rwa maũndũ ma ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA magomanĩte na ene kandarathi arĩa mahetwo mawĩra ma gwaka tabarĩra 6 cia maaĩ mũbango-inĩ ũyũ. We normally engage communities in participatory vulnerability capacity assessments. They identify the issues which make them vulnerable to effects of climate change. Then from their project proposals through the County Climate Change Fund mechanism, which is under the County Government of Machakos, we have identified 6 projects. Nĩ ũteithio gavana wa Vinyandeti amũkĩrĩtie akiuga nĩ ũkũnyita itemi rĩa bata harĩ kũhingia kĩoneki gĩa thirikari yake gĩa kũrurumũra ũrĩmi kaũntĩ-inĩ ĩno. Accelerated and expanded water harvesting, construction of service dams, drilling of boreholes and conservation aimed at reducing dependence on rain-fed agriculture is something we deeply appreciate. Tabarĩra ici cia maaĩ igwakwo icigo-inĩ iria ciaraga mũno kaũntĩ-inĩ ya Machakos, kũrĩa andũ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na ũnyihu wa mbura. In total, IFAD and our government are going to be investing 65 million in those projects. It's a good investment. And apart from those water projects, we have an intention which we have already started with the Department of Water and Agriculture to do additional 108 farm ponds to enable small-scale farmers harvest water at household level. And Kibaoni is very dry, so at Masani we are doing a borehole there. We have Kavoke service dam in Kidhimani ward. Kaũntĩ ya Machakos no ĩmwe ya kaũntĩ 8 iria iteithĩkĩte na tabarĩra ta ici cia gũteithia kũng'ethanĩra na mathĩna ma ng'aragu marĩa makĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.